na kuvutiwa na What's Wrong with Secretary Kim kwenye Novela E. Pata mchanganyiko wa hisia kwenye My Wonderful Life kwa Novela E+. Tunaingia season mpya ya Hello Mr. Right, dating show murwa kabisa nchini Kenya yenye ucheshi, maamuzi makubwa na connections za kikweli kwenye Rembo Plus. Lipia subscription yako leo ili magic iendelee. Kuanzia shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwenye aerial decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye dish decoder. Download StarTimes app, ubaki connected popote wakati wowote. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Kameme Classifieds. Kurigana na watho na mitaratara, Gavana wa Kiambu ni acagurite Mercy Waithera Njoki arita Chief Officer Youth Affairs, Communication and Public Relations. Bunge ya Kiambu ni kumenyithia muingi na anyiti itemi marehe maoni mao megie ucaguri uyu. Maoni maku no utume kuri Clerk, Kiambu County Assembly, PO Box 1492 00900 Kiambu, kana urehe Assembly Building Kiambu, kana utume email kuri info@kiambuassembly.go.ke. makinya mbere ya keri tariki 9 mweri wa 9 mwaka uyu thaa 11 cia hwaini. Oho mucagurwo ni abataire ni kurehe original ID card, academic and professional certificate na testimonials, kuyuria vetting questionnaires ofisi ya Clerk mbere ya tariki 9 mweri wa 9 mwaka uyu thaa 11 cia hwaini, kuoya clearance certificates kuma kuri EACC, KRA, HELB, DCI na CRB. Kameme Classifieds. Clean energy means lower electricity bills and more money for books. Clean energy means we get hot showers even on cold mornings. Clean energy inamaanisha tunaweza pika bila kukohoa. Clean energy means our students can study even during a blackout. Your partner kwa ground believes clean energy isn't a luxury. Get 100% financing for solar, LPG, biogas or steam energy with zero collateral at 9.75% interest. Visit your nearest KCB branch. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Moi Kaliwa Githurai 45. Gatano gaka tuena date nawe. Okoshemanie na team Shanjamuka. Mwambie nimempatia wings to fly. Na team Kwegangara. Na tumesija. Emwe kuma Githurai 45 Railway Grounds. Nemo the nyamunene wako higura duka jero ya Dama Mobile Spares. Nyogo konegererio riboni Sameido. Waithaka wa Jeni. Tonya. Dr. Andy Gathenke. Sameido Gathe wa Jeri. Joyce wa mama. Friza mama Kemuraya. Wa Jasari. Lusenganga. Wajiro wa waya. DJ Dibule. Dada Sarah. Nakufai. Joene daetirie. Toxic love. Negatano gaka toge Shajamuka. Na toke gagara. Emwe kuma Githurai 45 Railway Grounds hakamu gererini. Toke higura duka jero ya Dama Mobile Spares Githurai branch. Koina na korera wena ihinda re agayo na ihinda re ayoru na ne kore ihinda ya koina na korera makagione gai no timondo wade mondo akoma kagia ne koraga muere takema kione gai oragaga muere agasoka kaboya kawigia jehanamu takema kione gai oragaga muere agasoka kaboya kawigia jehanamu wetigera gai neke ngwire maundu mega wetigera mundu mandiko maroiga wetigera mundu kureithagia mutego makagione gai no ti mundu wa thi
kagia Nekoraga mwere Takema kionekai Oragaga mwere Agasoka kawoya Kawikia jehanamu Takema kionekai Oragaga mwere Agasoka kawoya Kawikia jehanamu Utonga munene wonete no ami Kava keguike moyo Kore murugi mugu Mondore moyo nweride Mondo mukunda ngerira Makagione gai Noti mondo wade Mondo akoma kagia Nekoraga mwere Takema kionekai Oragaga mwere Agasoka kawoya Kawikia jehanamu Takema kionekai Oragaga mwere Agasoka kawoya Kawikia jehanamu Lidanetie nake Omurute moyo Nagetomi ibekiogwo Noroho wa woiru Kayotowe kaini Arumirwone ngai Nego itada kame Yamuro wa nyina Makagione ngai Noti mondo wade Mondo akoma kagia Nekoraga mwere Takema kionekai Oragaga mwere Agasoka kawoya Kawikia jehanamu Takema kionekai Moikali wa Githurai 45 Gatano gaka twina date nawe Okoshemanie na Team Shanjamuka Mwambie nimempatia wings to fry Na Team Kwegangara Tumesija Emwe kuma Githurai 45 Railway Grounds Nemuthenya munene wa kuhingura nduka njeru ya Dama Mobile Spares Niogokonegererio rwimbo ni Sameido Waithaka wa Jeni Tonia Dr. Andy Gathenke Sameirogo Gathe wa Jeri Joyce wa Mama Friza Mamake Moraya wa Jasali Lusenganga Wajiro wa Waya DJ Dibule Dada Sarah na Kufai Joene daetirie Toxic love Negatano gaka toge shajamuka na tukegagara Emwe kuma Githurai 45 Railway Grounds hakamugererini tukihigura nduka njeru ya Dama Mobile Spares Githurai branch Moikali wa Githurai 45 Gatano gaka twina date nawe Okoshemanie na Team Shanjamuka Mwambie nimempatia wings to fry Na Team Kwegangara Tumesija Emwe kuma Githurai 45 Railway Grounds Nemuthenya munene wa kuhingura nduka njeru ya Dama Mobile Spares Niogokonegererio rwimbo ni Sameido Waithaka wa Jeni Tonia Dr. Andy Gathenke Sameirogo Gathe wa Jeri Joyce wa Mama Friza Mamake Moraya wa Jasali Lusenganga Wajiro wa Waya DJ Dibule Dada Sarah na Kufai Joene daetirie Toxic love Negatano gaka toge shajamuka na tukegagara Emwe kuma Githurai 45 Railway Grounds hakamugererini tukihigura nduka njeru ya Dama Mobile Spares Githurai branch
nitacheza kwa furaha, nitaimba wimbo wangu, leo ni shangwe, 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 leo ni shangwe. Ila wakati sifa zake zikinywani mwangu daima, sifa zake zikinywani mwangu daima. Nitakutukuza, nitakuimbia kwa furaha tele. Nitaimba wimbo wangu, nitacheza kwa furaha, nitaimba wimbo wangu, leo ni shangwe, leo ni shangwe, leo ni shangwe, leo ni shangwe. Thank you. Leo ni shangwe, leo ni shangwe, leo ni shangwe. A very, very good morning, TBT. Ati leo ni shangwe St. Michael Kadem Choir Homa Bay. Na netoko ineirwo ni mundu gwitwo Father Mbuyu. Ati ruo rwa korogocho. Metaboine ya kameme kayo kamwege. A very, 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 very good morning. Nderehoka ni uraire wega na warahoka wega. Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho tondu Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Na Ngai nĩ wa tha nyingĩ tondu muthenya wa ũmũthĩ ndĩ muoyo. Ngai nĩ wa tha nyingĩ tondu muthenya wa ũmũthĩ ndĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai nĩ wa tha nyingĩ nĩ tondu muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrokire. Ona we ũtarĩ wa ũraroka. Ona ndũrĩ wa gwakũroka ũrarigwo maraiga kwĩna tha nyingĩ marutĩte kũ. We menya nĩ kũrĩ tha cia Ngai. Even the 11th hour. Ndirehoka ni uraire wega na warahoka wega. Ngai ni akumenyereirie nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe kumania riu nginya riria cirihanda wega thaa 8 ukiumagara no gicoka Ngai atwarane nawe. Ngai akuhithe muno makiria na makiria iguru ria maundu mothe. Ngai aiguire tha bururi uyu witu tutire na kondo konge tungiurira ithuĩ tũĩ tũrĩa gũkũ nyũmba itũ kũrĩa guothe ũrĩ Kenya na Korea na Kenya. 20014 very good morning. Diaspora a very, very good morning. Karibuni. Idhaa ya mbere tũrĩe hahe. Tushabanie. Idhaa ya kerĩ twĩna njorua ya kothi tugayane rugano rwa njorua ito ya kothi na athutho ni maraiga matha muno koguo tuguthi twenyerete tondu ni njui nginya ucio ni akuiga ithaa tuigwe rugano rwake ni kanyoni muthemba u nginya riria cirihanda thaa 8. Karibu sana, a very good morning. Tha cia Ngai twarane nawe favor na gwitikirika ni ciaku Ngai macio maingi na manini tutanahoya ithuĩ ni twahoya na twetikia ni ugutuigua na nie njitagwo nyina wa Njoroge. A very good morning. Good morning, Wanjoroge. Good morning, Wajiko. Good morning, Bimsafiri.
Nyagusonga. AKA Nyaguthie. Nicknames no irongerereka. Oko mundu arenda gwikara agithiaga. Ogoroki uria we bururi uyu ri. Muno thirikari ri. Wa. Oko mundu arenda gwikara agithiurukaga ri. Mone agie passport. Ndugekoreca kahora. Ukirago no ngai. No kanitha. A very very good morning. Ni muraire wega. Totiraire. Ege mundu auge hake. Kaba we. Niĩ ndaire wega biũ. Biũ. Na ngacokeria Ngai ngatho. Tiga no mũndũ ũmwe uma na ũhoro mũingĩ ũtukũ. Otherwise niĩ ndaire wega biũ. Aya. Oh my goodness. Mogo cienda riu. Niĩ ndaire wega. Ni nyuma na ngano imwe tuko. Ndacoka ndaroka kundu kwina ha gwitagwo Zenco Kenya Limited. Zenco. Na ndaheo iheo cianyu. Ni Grace Wachera. Ni Kiama. Ni Brian. Ni Caleb Wambua. Wow, aketheke muno. Aketheke. Na ni ndakiwa ni ngumukinyiri iheo. Yes. Ni munengere oro riu. Tunengere. Kamundu ikenda giake riri. Thirikari thana tutwara ku auga. Gwajana ladies first. Yes. Guthiete ni undu wa bata uyu na ni ngurehe guku gwa Kameme. Wa Belladonna. Ici ni sanitary towels. Ni ukone onani. Ena 8 pieces ciringi 60 na 2 pieces. We no nguhe 2 pieces. Herere. Ena ka twiri. Nyandikira tondu iranjira app iranjira it might be heavy. Kaka kena twiri ciringi 20. Gaka. Riu wira ucio ni ukuona. Thank you muno baby T. They are one of my sponsors. Yes. Uyu ni wa mundu gwitwo Stacy. Thank you. Ena Bera wake, ena Hanan, ena Methiguiti, ena Foiro, ena everything. Na nedagikinyia ginya chocolates. Yes. Thank you so much. Thank you very much. Wajoro. We ngugete ndugekirerwo Bera. Ehereke njikirerwo. Apwira njira na ndina one day to go. Koguo no gaka kuhingura. Uharukie Bera ciaku. Thank you. Joya Stacy. Joya ngioya. Bera ciakwa ciha. Cue nacio. Ona ici wane. Ndiage kurengera tu tu. O ikia muko. No tu pizza. Wakirekia uguo ri. Ningienda kwetwo kwa ni mwago wa Kameme. Warekia uguo ri. Ugagicoka riu ukandea kindu gigwitwo ngima ya Spencer. Ngima ya mutu wa Spencer. Nigetha mukinjira ati mutinarara ni mukuhe icio. Tombe tutindike kirima kihaha. Yes. Turauga mutu ni wa ngima ya Spencer. Yes. Atiririo kwenda guthie duka-ini indo ngima ina vitamins na ina minerals. Ngima gukenanira na family yaku. Duka-ini yo yothe hakuhe nawe etekera kuria ngima ya Spencer. Hena kilo 1 na kilo 2 wenda kuria gakima ukoma pa ria ngima ya Spencer. Tutigo kigora mugunda. Yes, no wakiria wahuna ndakurire matigari utongane matigari manda. Ugathie na tutu nini we na tu kuria kwa Top Care Lands Kenya. Tondu ane maragwitikiria nginya uri hagio kahora. Mena migunda kuria Kagundo Road na 395, Juja na 595. Oya na beno waranirie na Top Care Lands Kenya. Wabie kuigithia kahora. Ni 0708 000 0708 000 Dama Mobile Spares turajiria kuga 2 weeks ago. 3 weeks ago. Yes. Coming soon. Kesho ni kesho. It's tomorrow. Grand opening. Dama Mobile Spares igogona inene muno ria kuhingura duka ya Dama Mobile Spares Githurai 45 ni rucio haria reirwe hakuhe na Shell petrol station gwa Kamuge canjamuka na twigangare thainya nginya thinacara cia hwaini wakirwo Bati Master Gathaiya Dennis Goni wa Thoita DJ Dibul na DJ Pazweri presiding minister ni Archbishop Frederick Wang'ombe Samido Waithaka wa Jeni Tony Young Waja Asari Gathe wa
Gathe wa Jerry, Joyce wa mama, Joyce Irongo, Lucy Nganga, Bote, Joki, Dada Sara, Kufai, Triza mamake, all the tukakorote metaboni ya Kameme, and of course live on Facebook. Da magashoka akaumagario ni Nairobi Outpatient Gulf Limited, akaumagario ni Spencer, akaumagario ni LNT, Madini Fresh, AJ kana CJX UK Bikes, LNT, Raha Premium, Finsco Africa, Petanska Bro City na Age. Weda komenya maige megie koria kwa dama nigucokereria no nigwenda gukunengera namba ya thimo na umenya twina date kou ni araturire ni agatucorera mundu umwe kaneri 0116 04 0404 0116 040404 Rocio ni kuria kwa Dama Mobile Spares, your mobile phone spare supplier. Fundi hatari korea kwa Top Care maraiga atia. Yes, Top Care Lance Kenya maratwira riu weri wona wakigura indo ciothe cia spare yaku ya thimu na uragibatara handu ngita haku mucie nikyo maragwitira broti very prime kundu ngiaka mucie wa guikara ona kana wake nyumba cia ukomboria mwena wa Jos kana Mala oya na beno wambie kuigithia kahora okidevelopaga gwaku 0708 000 999 right 0708 000 999. A very good morning turakwira gimane ya Spencer rĩrĩa kwenda kũrĩa gakimoka hona pa waigira Naivas Supermarket, waigira kũrĩa kwa Junior, waigira kwa ABC, waigira kwa Sam West, waigira kwa Ibogods, waigira Clean Shop, Jamaa Supermarket, gima bagiti ya kiro ĩmwe kana kiro igĩrĩ maũndũ magokanesa. Shell Petrol Station. Yes, Shell no maratũmenyithia mena wĩiro mwega mũno wa nduthi ũretwo Shell Advance. Actually it's Shell Petrol Station ni Shell. Yes. Shell maratwĩra ũhoro wa Shell Advance. Yes, one wĩiro wa bata mũno. Ũretwo AX5. Andũ aingĩ a nduthi na nĩ wĩiro wa nduthi maugaga karĩa kayero. Kau nĩko kararĩa. Kau bata wa kũhũthĩra wĩiro ũcio wa AX yellow karĩa kayero. Nĩkĩ? Wega wa wĩiro ũyũ nĩ atĩ nduthi yaku nĩ ĩtuĩkaga very smooth nĩ ũndũ ũrĩa wĩiro ũrakĩra nĩ kũgatiga go vibrate na ĩgatiga mathĩna nginya gũtoga nĩ tondũ wĩiro ũyũ nĩ mwega nĩ ũmenyagĩrĩra engine ya ngari yaku ya nduthi yaku. Ũguo we ndereba wa nduthi wathi gwĩka service thiĩ wĩtie Shell Advance AX5 karĩa kayero na kena gĩũthi atĩ wona wahinya star 459 star 200 hash kodio ũgũkora gĩkunĩko-inĩ ũmĩkĩre wĩkĩre kodio hau nĩgetha wĩhotanĩre points ohote kũ redeem rewards na nginya mechanic waku onake agĩteithĩke. Very very good. MKU. Yes, now MKU maratwĩra mena intake ya September na ũrikana nĩ makoragwo na intake January May na rĩu na September ũthi kũrĩa nĩgetha hota gũthomera kothi itiganĩte no wĩke School of Clinical, School of Business and Economics, kothi nĩ nyingĩ iria ũgĩthomera kũrĩa MKU University. Mena rũhonge kana main campus ĩkũrĩa Thika Town no wĩke full time, part time kana distance learning. Ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ rwao nĩ www.mku.ac.ke kana ũhũre 0709 153 000. Ithaa rĩa cai ũkĩreherwo nĩ LNT. Ate Wanjikũ mũtikĩonete toro. Arĩa matanete toro wakwa wathira haha ũguo tũgĩthiĩ gũkĩra nĩ ũhoro ũrĩa uma kũndũ kũu. Kama ijue no ũrĩa chatting na mũndũ ũkamba ũgathiĩ ũgacokia message ya mũndũ ũngĩ ũtikumaga hau sha ndio na njata mũndũ ahũre ndiĩ kaba kũhũrĩrwo gũkĩra gũcatwo. Kũhũrĩrwo nĩ mũkũrĩkanagia na ihenya niĩ ndikomete maũndũ marĩa marangia gũkũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa marahanĩka tũkũgereria kũrora kũrĩa mbeca cia bũrũri irathiĩ niĩ njikarĩtio hau kĩndũ thaa 10:15 rĩ nginya ndarigwo gwakagia WhatsApp yake gwĩkĩraga bando cia kĩoni ũguo gatoro ũrĩa mũndũ umaga atĩ gwĩteithia nĩgetha ũke ona ndũrahingũra maitho ĩyo thimũ. Andũ makinya wĩra tene ĩyo nĩ hana tiago kinya tene ĩyo thimũ gathemba ona nĩ wakũra gathemba na ikomi hai gathemba haya ndona kuona ona ndo gege ona nĩronire ũkĩrage tene andũ ũrĩa marabutwo ndũgagĩbutĩrwo ho
Tawiruta gukinya gatene we. Tawiruta gukinya gatene biu we. Rono randu maravutwo. Andori atiriri. Mukurusti. Ndiakira ngo kinya tene 10. Kora tikirete. Pero maranywa choi muno guko. Ine. Horo gake hamuno. No mwirago mwe wahingo kungi kuhinguka. Ege kahinguka ne makambuni mothe thi yothe. Ni tukwega. Tukiuge atia. Turageterera uria muribano gugithie. Uria guguikara. Iti wiki eno. Ni wiki eno. Oh god. Ngai mbere. Ngai mbere ya maundu mothe. Uhingago mo kahinguka. Kahinguka onge niguo ugaga. When one door is closed, many open. Yes, you have to be careful ukiona ni uriku. Ene no geike. Stesio menye kinyaga thakenda. Ona ria kondo magera guku. Oria guikaire. No krio kata no ikomire. Gatonye ndo kora ndamuhe kompi. Ya gwika ngathiti. Riu ndio hau ri. Riu ngeciria riu ngiukire ndiharirie thie wira tha ici ni tene muno. Okuhituka ku nenda-ini ri. We. Tago Ngai wa ihinda ringi. Kwiragwo uria wena cio ne okongererwo biu. Nani amefutwa. Watu wengi sana we tuombeane. Tuhoyanire. Ndi kungihituka nenda-ini ri. Kumbe tariki 27 mweri uyu ndari kuo. Bin safari. Nyagothie ri. Ndoroga gukinywo tene. Nyagothie ri. Nyakucoka tariki 27 mweri uyu turi wa kenda. Ni athie ngemi ingi. Germany, Berlin. Guten Morgen. Baba gecerera atumia aria kindu kahituke baba. Tutambera muko. Baba gecerera atumia aria angi. Usinipita Mokozi. Oh my goodness. Tariki 27 mweri uyu. Uturi. Nyagothie. AKA Mukrosti. AKA Baby Top. AKA Murima Queen. Tariki 27. Agakorwo enda ya rwigi uguo. Agakorwo e mukinyu kwanja. Nitawasumbua. Oi baba. Nita makanga gutwara airport na ngagweterera ugicoka. Ona nguo iria ukirutaga na ikirathira cia ciaro. Ithathuku. Oi Ngai. Riu ni wathie guka gutukania na ingi. Kethi kuri mafanza ito a diaspora. Ona Uganda ni matwite gutire ru kundu tutaguthie. Mekara ya kuruta ira ni turarutira bio. Riu ni guthie. Ndukambe guthie Uganda. Tikwega. Abo etangirire. Eterera Museveni arikania na migingo. Aya. Abo eterera we. Ndukambe guthie Uganda for now. Jeremani ni makenjeterere. Abo thi kai 27 riu. Ni ngemi. Ni Ngai. Ni athiko cigana. Turafanga. Ndukumwira. Posta kirenyu. Bore afagu. Oi, ma congratulations mama itoma. Cia Ngai. Ona je tragine kire thiru. Akara ndo kana gukundi. Yuali. Ona je tragine kire thiru we. Oh my. Ni Ngai. Oi ma. Tukahuhe bondera ya Kenya na ya Kameme. Yima. Yes. Oyo thio to representer. Ma Ngai akurathime ni urathie wega. Ndirio guku itagithiete. 27 ego yoko riu ndweterere. Omothe katare kicigana. Omothe. Ni mweri inya. Bado wiki 3. Icio cigo thitari ha tutigethie rucio dama. Friday ngi twe Nyahururu. Iyo ngi either Naivasha kana Girigiri. Wengi. Guten Morgen. I love tutigethie action station na ku. Tariki 27 mweri wa kenda. Team Sanjamoka magakorwo magicanjamukire mwe kuma Korea, Germany, Berlin.
Rwimbo roringithio the team master utire mundu ngiroka ku right tuli atatu ni okay yumeria Tony Young Kajei waitha kwa jini tureciria ciothe nitukumwira riu mwagicoka mwakoma riu ate gukoma na nginya tuli o hau ugithiaga Germany na Wanjiru wa baya matirona toro magigukobia ngai mena murume kai matatiganire haya titigire moya na uria no yoge baba Talisa haya dioi meko nenda-ine mena pote haya ararira aheo nguo ta ciaku amaroro kuna kuyuragia riri riu ndekwambia kurira arihirwo tigiti wa ndege agacanjamuke agiya turirukie bendera ya gucanjamuka arenda omaroro ega muhe fundi atenda gutumiro ya wathi kwa ndama ate muri hau turi hau ri ru atokegera tokerwa ni ogwika ri bururi uhiana ate bururi ti mwega ngai tonyo na ndreciria riri ona kambuni tuge guku kambuni gwira rugamia nduri ni heo wira kuruta state house ngai tamakama makasai tari guku gutikwenda mundu kunegena ni biru mureke tucirehe ta imagine tha ici uturaria nawe uguo na ne thengio ni ndu wa bela kiria state house sai na mandathi ngai na nie guku ndiwa sai na ndiri kindu nyonaga wajua sai na bela thengio ni uria wandirikana tondu roima atia state house o muthenya sai o muthenya na mandathi 17.2 million per day daily nikio ndoni maturu magogu ngai sai na mandathi 70 besiri hothikaga maheni 17.2 million it can't be ate onjere atiriri kai mandathi mao makome mariku Jesus kai sai uyu manyua na iria ria ki ate ria muruthi marugagirwo sai na iria ria muruthi tondu tiria ng'ombe 17.2 million advisor wa munene advisor sake advisor kwa saru ara maramo advisor riri marana munene ni urabatara ukorwo na power of mercy uiguanagire tha uyo ni advisor mamuikaritie ruko ni kuri board room mugupa ruake mugupa tumekuja hapa tunataka kuku advice tunataka kukuonesha unaona baba wa mercy hawa watu watakutambua ukisamea watu especially maabusu ukiachilia maabusu waende hivi wale walikamatwa borongo watu watakupenda na kiake mera atiriri aginyenye watu mmenifurahisha sana nimehurumiwa na raia mumenisaidia sana asura amenihurumia mnalibishanga aje ku advice mtu hivyo makariho besa cigana kama advice power of mercy 45 million uko kwina ngoma ku advice munene ate arekereria mahabusu 45 million I'm telling you thavare iria ithiagwo goko bururi tutatarite iria ithirwo umuthi kidiki athire ri ni ira kana umuthi adiwe kana ego ne beta ko huruka fire si fire Business Studies Teams aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni uguthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airitu ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimu ni 0715067272 kana 0793684897. Tips College, a highway to future success. 17.2 million. Cia thabarĩ nacio. Cia thabarĩ ri Kenya. Tutatarĩte. Ino aru arathire yo tweheretie tondu ndĩrari thabu-inĩ rĩkiuma. Matomagira 6.6 million per day. Jesus. Koguo toto ni toto rupande ungitara ri ni nyingi ni bilioni riu kira turoria atiriri 6.6 million per day ri mathia kwa mweri Jesus macoka magacoka kana marutaga wira ri Sora taru munene uria ri kidiki ni athire Algiers kurigo Algiers iko kuriu for the first time there kuma akahudari athinga age wa department ya boso thairia ke ngwire empowerment
thaici nginya endega-inĩ ndĩraigua rathiũ nĩgetha kanua kahũrwo nĩ rũhuho nĩwe tũrĩte fire si fire athiũ kuigua wega Kenya kuisha fire si fire ona andũ maroria atĩrĩrĩ bacio ndangĩra kĩambĩrĩria tũmwo Jamaica thabarĩ ya kũndũ ta Jamaica cia nja cia njarĩ ciake cia Kidiki peke yake thabarĩ ciake cirokaga 228 million cia munene cia bosi rĩ cia bosi irarĩ njĩra bilioni yes irarĩ njĩra bilioni gũthi na igũrũ advisors ake a munene wa bũrũri arĩa marahe advisor marehetwo a ũhoro wa specialist a maĩ kũmwĩra mane mariku mati mariku mũno mane maikaraga thamaki mane salty matirĩ na huhĩrio munene maya no mwake kĩndũ gũkũ thĩiniĩ advisors acio marĩkia kũmwĩra maĩ nĩ salty macama no macamaga na macini marĩhirie 168 million gũtarwo ciĩgiĩ maũndũ megiĩ Sudan Juba aramarĩhire 62 million ina mandathi cia ndeire nawe ũratũtara gũkũ tũgagũkirĩra kethiĩ Jeremani na ni free na ngũthiĩ na adequate safaris ũtũtara gũkũ tũgakira mweri na tũgakũbroko na mũkarumana ũyũ gũtarwo tu ciĩgiĩ maĩ 168 million bũrũri ũyũ wĩna mbia rĩu ona tũkĩrĩ o hau rĩ tũgĩka atĩra mane maũndũ mathiĩte na kũrĩa megũgĩthiĩ what do we do Ngai wa matu tũgũcoka tũikarĩte ũguo tukũ rĩ rĩu ndĩigĩrĩre ndagĩka icio 30 niĩ kũrora wega rĩ taihingũra gatirica ũguo mũndũ aigua no igua kanegene kũihingũra gatirica ndarora kũu kũraihu rĩ ndĩrona andũ mararĩa rwĩmbo andũ mathũku thiti otigana na mamilioni na mabilioni sikire hothe kure iradeithia naki ninge hacũra arakĩna maũndũ manana make akĩrĩkirie wĩra wake yes akĩrĩkirie niĩ kũrorwo kũu ndĩrona mũndũ ũrĩa ndaroreka kona nĩ mũtumia ngona ti Gen Z iraire rwĩmbo rwa Rema Fest oh yes Diamond ya makĩinũka na wĩingĩ mũno magĩtaga rĩtwa rĩa Jesu yes gũtirĩ na cica cia mũgu mwana ũrĩa ũngĩ terora ũrĩa ti mũ Gen Z ũrĩa mĩaka nĩ yathiaga ndĩra zoom gatirica-inĩ gwakwa mũndũ gwakwa nĩ rooftop kũrora wega rĩ nĩ wangarĩ ũrĩkũ wakambera amezikwenda arathiĩ chini kwa chini na wamũrora wega rĩ mũithĩri ũcio ũkona toneragia na microphone ũkona nĩ mũhande ngano wega biũ aina kũ niĩ ndĩrona nĩ kĩrabu harĩa mbere aragatika nĩwe wĩna maiki arathiĩ rĩu chini gwa chini he handũ gravity rĩ you cannot defy gravity especially wĩkũhandwo ngano wĩkũhandwo ngano na mĩaka no mĩthi yaku rĩ handũ ĩregaga arakinya handũ gravity ramwĩra ũkawe maitu Fulcrum he nyamũ ĩtagwo Fulcrum aratĩnĩka na pivot point ndanatĩnĩka arathandire thĩ rĩu mathiĩ kũmũteithia rĩ maramũteithia
turona gajoe hau jamba mujamba nzora muonira hau athi kumunyita guoko tigana nani nyina ga nginyoguo of people, this money has been taken from loans. Eno nĩ stairo njerũ. Mohoro nĩ mathaa 5 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Thirikari nĩ ĩrathingatwo ĩkĩrĩre njĩra cia kũhukia njohi cia ibango iria irerĩkana nĩ icokereirie matũũra-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Zakari Kamau wa Njũgũna nĩwe ũhũngĩte ici na thutha ũcio agatũkinyĩria riboti ĩno. Tutikagonderere mbara-inĩ ya njohi cia ibango na ndawa cia kũhũgũia tondũ gwĩka ũũ nĩ mwerekera ũngĩhukia rũrĩrĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrathamakire igongona-inĩ rĩa kĩririkano kĩa mwaka ũmwe kĩa Mĩrĩ Waithĩra Ng'ang'a ũrĩa nĩ nyina wa Paul Kanyĩrĩ ũrĩa ũkoretwo mũharatĩri-inĩ wa mbere gũtara mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩ ũkombo ũyũ. Ũyũ wa Father Benedict Kĩnyanjui ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha wa Orthodox wa Kagira na ũhoro makĩria agĩtongoria igongona rĩrĩ. Rĩtana rĩrĩ kĩnyitwo mbaru nĩ mũtungatĩri Stephen Ngugi wa kanitha wa Christian Fellowship mwena wa Rũthĩgĩtĩ. Waciarĩte MC ũrĩa wĩ ngumo mũno wĩtagwo MC wa Mũting'oe kana Paul Kanyĩrĩ. Nĩngũcokia ngatho nĩ tondũ wa MC wa Mũting'oe nĩ tondũ wa ũndũ ũcio oire kũrũa na njohi ĩno ĩranina anake na airĩtu aitũ aya ethĩ ĩgatũma matuĩke a gũte mũtũrĩre wao ona hoe thirikari itũ. Nĩ tondũ nĩndĩrona ta magondereire hanini nĩ tondũ ũngĩcoka icagi-inĩ njohi ĩrĩa yahũrĩtwo nĩ thirikari ĩtĩcokete. Magerie ũrĩa wothe mangĩhota na njohi ĩno tondũ nĩ kũnina bũrũri witũ ona no ĩkũnina rũrĩrĩ rwitũ. Acio memenire, acio mathũrĩtwo nginya nĩ society, acio nĩo wa Mũting'oe akinyagĩra, acio nĩo wa Mũting'oe ateng'eranagia nao amathare we tondũ nake nĩ atharirwo rĩ nake amathare tige njohi matige ndawa cia tondũ tũthikiria anake aitũ mũno tarĩu Rũthĩgĩtĩ twĩgũthika anake tana mũbũrũri ũguo. Ũyũ wa Paul Kanyĩrĩ ũrĩa nĩwe mwene gĩtĩ wa mũngano wa ũthaitĩri ũyũ wa Happy Family Rock na agĩtarĩria thabarĩ ĩno yake. Njĩkaga ekũrana na njohi maitũ itũ tũraga njaragĩria anjĩraga andũ acio watigire rĩrĩa watigire kũrĩa wanyuaga acio watigire maragĩria na ndũkanareke makora tondũ thakame yao nĩ ũkorio. Ũguo rĩu itemi rĩa mami no rĩo ndĩrarũmĩrĩra na rĩu ngauga atĩ wĩra ũcio augire thiĩ na mbere na kũruta no gũthiĩ na mbere nĩgetha tũkinyĩre nginya arĩa morire biũ. Nĩ kaunti ya Kiambu, Kameme FM. Njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Na magana maingĩ ma onjoria thoko-inĩ ya Uhuru Market gũkũ Nairobi na arĩa mĩaka-inĩ mĩingĩ mĩhĩtũku cienderio ciao cieheire mũtino-inĩ wa mwaki rĩu nĩ magĩire kĩene mwako mwerũ ũrĩa makoretwo makĩrĩrwo makiuga atĩ nĩ wara marakungĩrio wa gũtunyũkithio mwĩgitio wao. Ndiye Mwaganu wa Gacara harĩ na ũhoro ũyũ. Mombĩrĩirwo nĩ mathũngũ na matũkũya maingĩ onjoria nĩ mekĩrĩire nganja mwako mwerũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo kĩambĩrĩria gwakwo thoko-inĩ ĩyo makiuga atĩ matikoretwo magĩkuruhanio nĩ maobitha thirikari nene na a kaunti ya Nairobi noguo gwĩkĩrĩra nganja kana hihi mwako ũcio ũrakinyanĩrio nĩ thirikari icio igĩrĩ. Twagĩrĩirwo nĩ gũka kwĩrwo ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere okorwo nĩ thoko ĩrakwo tuonio documents cia nĩkĩ kĩrakwo. Tulikuja hapa tukaambiwa kuna ujenzi unatakikana kujengwa wapi mahali hapa, lakini sisi traders tukasema kama kuna kitu inajengwa lakini tunataka ile public participation take place. Kũringana na onjoria marauga atĩ mũbango wa gwaka thoko ĩyo werũ ũkoretwo ũgĩtabanio na hitho kũgerera atongoria amwe a gĩcigo kĩu na arĩa maugĩte makoretwo makĩnyitanĩra na maabitha amwe a thirikari kũiriga mwako wa thoko ĩyo yaheire mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku gũtarĩ gũkuruhania onjoria. Hiyo komiti iko na wezi wa kwa boda ndani. MC ako na watu kutoka Kikomba, ako na watu kutoka Maringo, ako na watu kutoka kila side. Na hao watu ndio watapewa 50, unateremshia watu naambia sasa ndio wajengea 171. Kumaanisha ni nini? Kuna ukoro unaendelea. No nĩ mĩaka mĩingĩ thirĩte na thutha mĩaka ĩyo yothe gũkoretwo gũkĩgĩa maũndũ tũkĩarwo nĩ tũgwakĩrwo na tũtiakage. Ũhoro wa nagĩkinya hau onjoria marauga atĩ marenda kũgĩa na mũbango wĩna umũkanu magetigĩra maya kũhenio ta ũrĩa kwarĩ na hau kabere rĩrĩa thito cia container ciarehirwo thoko-inĩ ĩyo. Kama ni ujenzi wa government, kimbao ya kwanza ingekuwa Jogoo Road huko. Ya pili main gate. Ya tatu ikuwa hapa. Na iko na majina na plot number.
iko na ni ndio mwe wale amahereirwo guku broko eno ya broko hii handu ha gwakirwo ngoroba tukareherwo container nikio na ihinda riri twina thina muingi muno ngoro-ini citu tondu turona okuheni ndio na gutario ro uguo munini wa county commissioner wa gicigo kia Makandara Philip Koima agitetera mwako wa thoko ĩyo nĩeranĩire gũtigĩrĩra onjoria arĩa marĩ thoko-inĩ ĩrĩa yahire nĩ makorwo marĩ mbere kũgaĩrwo thitoo ciao cia nduka wona mwaka ũcio warĩka akiuga atĩ ũrakinyanĩrio nĩ thirikari nene na ya county ya Nairobi. Uhuru Market, Jogoo Road, fully belongs to the city county government of Nairobi, and that's why we as a national government supporting the other agencies we are available. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na muthia onjoria taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa Laikipia rĩu nĩ mareganĩte na mendekithia ma kuongererwo magoti nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia. Riboti ĩno nĩ ya Wanjira wa Shira. Mamwe wa maundu maria makuhutio ni nyongerera ya magoti iria yendekithitio ni kwambatira gwa thogora wa kuiga ngari tauni-ini, marihi ma migunda, marua ma biacara ona kuongerereka kwa marihi ma ngari cia muingi thitĩnji-ini, na ni undu onjoria guku mareganite naguo. Ngari cirongereirwo kuma parking ya per month 1,500 igathi nginya 1,600 ma 67 ugo mahaicĩte na ciringi igana rĩa 67 ene ngari matoĩ arĩa marutagira gũkũ wĩra matoĩ parking ya ngari parking fee Nanyuki town yongereirwo kuma ciringi 50 nginya ciringi igana thibitari nyongerere. Kiria kimarakaritie muno ni ati muingi ndunakorwo ukiheo ihinda riganu ria guthoma mendikithia maya. Maretanire mucemanio ucio maretanire marathie marajadiliana marongerera mbeca iria marongereire gukorwo ati ithuĩ haha tuhinyĩrĩkĩte ni maundu maria mariho. Biashara yenye tunafanya hapa amendment imekuwa juu kuliko hata ile leseni yenye tunaongezewa pesa. Kwa hivyo wakae chini warudishe hiyo, tuitwe wananchi wote tukae pamoja na tujue ni nini inaendelea mbele na kazi iendelee. Mugite mucemanio uria urekirwo wa muingi uratafanirio na ihenya na ndurari na nyiti itemi aiganu. Magekira nyamu itagwo County Government of Laikipia Tariffs and Pricing Policy. Nyamu yo irarehirwo kiukora ni nyamu very criminal na ni nyamu ino ukora muingi muno tondu aikari matinerwo. Ugo aikari matanerwo ri macoka marathe marakombora andu Nanyuki social hall kwenda andu 10 ara marakomborete mathie mahituki nyamu yo guo. Ati ni mareganite na mendekithia maya o nginyagia riria makuheo ihinda ria guthoma metikanirie namo kana maregane. Hiyo amendment yenye walifanya tungilikuwa tunafaa tuhusishwe kila mwana biashara hapa Laikipia, na kwa ajili ya hiyo yote sisi hiyo hatutakubali. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano.